nĩ mũthenya ũngĩ twacemania nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai mũthenya ũyũ wa Ababa. Koguo tũkũgeithania cia Kĩnyĩrĩ mwakia wa na ndetĩkia nĩ mwakĩgeithĩka mwakia wa tondũ nĩ mũthenya wanyu mũrĩ bata na mũngĩrarathimwo nĩ Ngai. Wĩra ũrĩa mũrutaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩhota kũũruta, na nĩkĩo mũrĩ abata maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani amũrathime tondũ nĩ mwatũmire tũgĩe ho. Mũthenya ũguo tũkwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kuma mbuku ya Luka gĩcigo gĩa 15 verse 17 gũikũrũka hau kĩanda. Tũraria mbica njega ĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku wĩ mũciari ũrĩ awa. Mbica njega ĩrĩa ũngĩtigĩra ciana ciaku ũrĩ awa, tondũ nĩ kũrĩ mbica imwe citarĩ njega na nĩ kũrĩ ingĩ njega. Reke tũhoe. Twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũruta, nĩ wendo waku nĩ mũnene. Ona rĩu Ngai tũkĩigua kiugo gĩaku, wĩtĩkĩra tũgũtwarĩria, nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Mbica njega ĩrĩa mũciari kana awagĩrĩire gũtigĩra. Ngwenda twarie ũhoro wa mbica njega ya mũciari kana yawa ĩrĩa yagĩrĩire kũigwo rũthingo-inĩ rwa kanitha nĩgetha andũ makonaga, rwa mĩciĩ nĩgetha andũ makonaga, na makĩria ona ĩcurio ngoro-inĩ cia andũ. Tũririkane ithuĩ aciari arũme tũrĩ abata maitho-inĩ ma Ngai, ona tũrĩ na wĩra tũhetwo. Nĩ tũitĩrĩirio maguta nĩ Baba wa igũrũ nĩgetha tũrute wĩra rĩrĩa twĩ gũkũ, na rĩrĩa tũkũruta wĩra ũcio ũguo wega, Mwathani no arĩtũrathimaga. No gũkĩrĩ mathĩna tũrahĩtũkĩra thikũ ici ũguo tũratũũra, maũndũ mokĩte tũtarĩ twamaigua. Mahinda magũka harĩ ũrĩa mamenyaga awa, nĩ ũndũ nĩ amenyekaga na mĩthiĩre yake, mĩĩkĩre yake, mĩtugo yake. Nĩ kwarĩ na ũndũ wa kũmenyithania ũyũ nĩ mũtumia, ũyũ nĩ mũthuri. No ũmũthĩ aciari aitũ a mbere mangĩũkĩra, mangĩkua ona matarĩ maroima kaburi-inĩ, makorete rĩu mũndũrũme nĩ eriganĩirwo, aingĩ mũno matirahota kwĩmenya ũrĩa marĩ. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ atuonereirie ũrĩa twagĩrĩire gũikara tũrĩ andũ arũme. Ti hingo ĩrĩa aciari acio moigaga mũndũrũme nĩ mũgambo, tondũ mũgambo nĩ wathirire, rĩu mũgambo wake ndũiguĩkaga. Ti hingo ĩrĩa twoigaga atĩ mũndũrũme nĩ agĩrĩire gũkorwo wa kũ-protect mũciĩ wake, aingĩ matira-protect. Ti rĩrĩa tuonaga mũndũrũme arĩ ihũa ithaka rĩa rose, rĩu nĩ rĩarangarangirwo, rĩagũire na rĩkĩrangarangwo. No wendo wa Ngai ũrĩ oho, wendo wa Ngai ũrĩ oho. Twathoma rũgano rwa mwanake oimire kwao na agĩtuĩka wa gũthiĩ bũrũri wa kũraya, na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra wega atĩ athire agĩitanga mbeca ciake. Arĩkia gũitanga mbeca ciake agĩkinya, na nĩho hau twambĩrĩria gũthoma verse 17, agĩcokera. Ũhoro nĩ atĩ nĩ arĩkia gũitanga mbeca ciake, nĩ agĩcokera akĩririkana gwa ithe. You know, ona rĩrĩa twoima mĩciĩ kana rĩrĩa twathiĩ kũraya, tugaga mũciĩ no mũciĩ, na nĩ tũririkanaga, meciria maitũ makaririkana mũciĩ. No angĩkorwo oimĩte kuo kwĩna thĩna, ona ndũngĩririkana. Mwanake ũguo tũkerwo akĩririkana na akiuga nĩ ngũcoka o mũciĩ nĩgetha athiĩ ngere Baba, nĩ ndĩmũhĩtĩirie na ngahĩtĩria Ngai ũrĩa arĩ igũrũ, na ndikwenda gũcoka gwĩtwo mwana waku rĩngĩ. No ũndũ ũrĩa ngwenda nduĩke ta ndungata ĩmwe, tondũ nĩonete wendo wa ithe ũrĩa aheanĩte nginya makĩria ya ciana, agathiĩ nginya kũrĩ ndungata. Arĩ kũrĩa atungatagwo, kũrĩa aheagwo irio cia ngũrũ, no arũthĩrĩria kĩaga kuona wendo kũu ũguo wendo wa ithe.
akimenya wendo wa ithe nĩ mũnene aheaga nginya ndungata gĩa kũrĩa. Na nĩkĩo rũgano rũrũ nyendaga mũno kwaria ũhoro waruo atĩ nĩ wendo wa Baba, wendo wa Ngai ithe ũrĩa twendete naguo. Ndoragia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ kũraya, ona ndatindaga akĩririkana maũndũ marĩa wekĩte. Arakwĩra na aratwĩra ũmũthĩ nĩ ahingũrĩte mũrango nĩgetha we ũũke oro ũrĩa ũtariĩ. Egũka gũthondeka, egũka kũhumbe nguo njega, egũka gũthambia, ona akũhe iratũ. Na nĩkĩo kuona mwanake ũyũ ũguo acoka, ithe nĩ amwĩtĩkĩrire nĩ ũndũ wendo wa ithe warĩ mũnene. Nĩkĩo twaragia wendo wa Ngai arĩ Baba ũrĩa arĩ igũrũ nĩ mũnene kũrĩ ithuĩ twĩhĩtie, na nĩ atũhingũragĩra mũrango tũthiĩ harĩ we. Ona ithuĩ tũrĩ aciari, tũrĩ maithe, nĩ twagĩrĩire gũtũmĩra kana kũgĩa na wendo ta ũcio ũguo wa Mwathani ũrĩa Baba arĩ twendete naguo, ũrĩa Paulo arahoera kanitha wa Efeso thĩinĩ wa Efeso 3, akoiga atĩ nĩ ngũmũhoera mũhandwo wega thĩinĩ wa wendo ũcio wa Ngai. Koguo na ithuĩ nĩ wega tũgĩe na wendo, na nĩgetha ciana citũ ihandwo thĩinĩ wa wendo ũcio ũguo. Wendo ũcio ũmwe wa Ngai agakiuga nĩgetha mũhote kũmenya warie waguo, ũraihu waguo, ona mũmenye ũrĩa ikũrũkĩte na thĩ, ũrĩa ũkĩrĩte meciria mothe ma mũndũ, thĩinĩ wa Efeso chapter 3 verse 17. Wendo ũrĩa Mwathani atwendete naguo. Na ithuĩ tũrĩ aciari a gũkũ thĩ nĩ twagĩrĩire kwenda ciana citũ na wendo ta ũcio, nĩgetha magĩe na ũhoro wa kũgĩa na wendo, makũre makĩmenyaga nĩ mendetwo. Wendo ũcio ũguo ũke ũmahumbĩre maũru marĩa mothe mangĩcemania namo na kũnja. Wendo ũcio ũguo ũngĩtũma ciana imenye nĩ kũrĩ Baba anyendete. Reke tũgĩkĩende ciana citũ oro ũrĩa Ngai atwendete, nĩgetha tũcimenyerere. We care for them, tũmaonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmarute mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, tũmagitĩre, ona ningĩ tũmaheage kĩrĩa mangĩenda, nĩgetha makũre o wega. Na nĩgetha ona ciana ciĩna kũu nja cikoigaga ti itherũ Baba nĩ anyendete. Ndiũĩ kana wanamenya wendo wa Baba ũrĩa ũrĩ mwega, ũrĩa ũrĩ ũrugarĩ, ũrĩa ũkoretwo wĩ hinya, na nĩ ũtũmaga mwana akũre wega rĩrĩa tũrenda tuona wendo ũcio. Nĩngũririkana rĩrĩa ndanyitire mwana wakwa wa mbere kĩmwana kĩ moko-inĩ makwa, ndakĩrora gũtirĩ ũndũ kĩngĩekĩire, kĩarirayaga ona mũndũ atuĩke wa kũmũteithia, no ũndũ ũkĩnjũka meciria-inĩ, ndarũthĩrĩria ũrĩa mwana ũcio atariĩ, na niĩ ngĩrũthĩria ndĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa nyendete. Mwana ũcio ndingĩamũrekanirie nĩ ũndũ ndamwendete, nake Ngai ndatũrekanagia tondũ nĩ atwendete. Mwana ũcio ndingĩendire one ũũru, na tondũ nĩ ndamwendete, nake Ngai tondũ nĩ atwendete ndangĩreke tuone ũũru, nĩ agĩtũgitagĩra. Na ithuĩ reke tũgitĩre ciana citũ. Nĩ privilege ngoretwo ndĩ nayo gũtuĩka ndĩ mwana wa Ngai, ona no ũtuĩke mwana wa Ngai wone wendo ũcio twendete naguo. Na nĩkĩo na ithuĩ aciari, maithe, reke twende ciana citũ na tũmahe mbica njega ĩkũingĩra meciria-inĩ mao. Marĩ kũraya megũkuhĩ nĩ marona mbica ya mũciari amwendete, nĩ ũndũ rĩrĩa twamenda nĩ gũthiaga wega. Twamenda ĩkoragwo ĩrĩ ya kũmagitĩra kuma kũrĩ maũru, tũmagitagĩra kuma kũrĩ maũru marĩa marakora ciana. Tondũ rĩrĩa mwana arĩ njana nĩ araririkana atĩ harĩ ritho rĩmũcũthĩrĩirie ndangĩthiĩ kũraya. Rĩrĩa aramenya he mũndũ ndakaya nĩ ekũnjigua, nĩ egũkaya ona thĩna. Rĩrĩa aramenya hena mũndũ anjĩciragia na nĩ ngũbatara kũmũcokeria ũrĩa ndatinda mũthenya, ndangĩka maũndũ moru. No rĩrĩa twaga kwenda ciana citũ, ithuĩ maithe,
tukoiga mwana no wa nyina ti witu ciana nĩ kũra irora reke tũgĩcigitĩre tũciakĩre rũirigo rwa wendo nĩgetha matikaingĩre ndawa cia kũrebia wa kerĩ matikaingĩre mawaganu marĩa meku nĩ tũraiguire ona nĩ njũĩ nĩ ũraiguire maũndũ marahĩtũkire mawaganu marathiaga na mbere ciana cirerwo nyingĩ ũkaigua mahinda maya ũguo rĩrĩa ciagĩrĩire gũkorwo ci moko-inĩ ma aciari nĩrĩo maraingĩra mawaganu-inĩ nĩ twagĩrĩire kwa challenge ĩyo ũguo aciari na makĩria maithe tuge nĩ twarega tũmonie wendo ũcio maragĩra na hau nja tũmere nĩ mekuona kĩ harĩ ithuĩ wendo wa mũtharaba ũndũ ũrĩa ũngĩ wendo wa ithe wĩkaga rĩrĩa mũciari kana na nĩguo tuonete Ngai tondũ ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũhe mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Johana 3:16 nĩguo iratwĩra tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩheana mũrũ wake wa mũmwe the most precious things nĩo atũheire nawe he ciana ciaku kĩrĩa kĩagĩrĩire Ngai nĩ atwendete na nĩ aciĩire kĩrĩa arĩ nakĩo mũrũwe nĩgetha atũkũre ũru-inĩ nawe no nginya ũthiĩ next mile nĩ ũndũ wa ciana ciaku tũririkane twĩ maithe no nginya tũthiĩ ikinya rĩmwe mbere nĩ ũndũ wa ciana na tũcoke tũririkane ũndũ wa gatatũ ithuĩ tũrĩ atongoria Mwathani atũitĩrĩirie maguta ona kuma thĩ ya mbũ agĩtũitĩrĩria maguta atĩ ithuĩ tũrĩ atongoria a kĩroho thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũrĩ atongoria kana nĩ tũramenya kana tũtiramenya kĩeha nĩ rĩrĩ we wĩ mũtongoria no ndũĩ ũrĩ mũtongoria nĩ wega tũmenye tũrĩ atongoria ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ atongoria amwe tugaga ega na nĩ tũmoĩ na marĩtwa na no kũrĩ angĩ tũmetaga atongoria oru nĩ hakwa niĩ ndĩ ithe menye gũtongoria ciana ici ũguo na njĩra ĩrĩkũ nĩ wega tũcitongorie na njĩra ya kĩroho tũcitongorie na njĩra ya gũcitwara kwĩ Ngai no ti gũcitwara nja ya Ngai kũrĩ andũ amwe na moko mao marutĩte ciana kwa Ngai magacitwara na ndikwenda kuga maciroretie kwa waima no wega tuge amwe nĩ maracitwara kũrĩa gũtagĩrĩire magatuĩka atongoria oru no kĩrĩa ndingĩhoya nĩ niĩ nawe tũcokererie ciana kwĩ wendo wa Baba ũrĩa arĩ igũrũ nĩgetha nacio ituĩke cia kĩrathimo nĩgetha ituĩke cia gwĩkwo wega nĩ Ngai koguo tũririkane tũrĩ atongoria ndũkanakome ũriganĩrwo atĩ wĩ mũtongoria tondũ rĩrĩa ũkariganĩrwo ũrĩ mũtongoria atwambĩrĩrie gũtongorio maũndũ maku nĩ mathira aciari maithe let's take our position in leadership maũndũ ma kĩroho ũririkane nĩwe ũratongoria andũ nĩgetha makĩmenye Ngai no tũkĩũranie mahinda marĩa tũmagĩra kũgucĩrĩria ciana ciaku either na mĩario yaku na mĩkĩre yaku na mĩthiĩre yaku ũgacigucĩrĩria kwĩ Ngai maũndũ marĩa tũkaga ciĩ nini tũgaciĩra ini ya baba kana no ũkene mwana ũcio ũguo oete ũndũ ũcio no ihoya rĩakwa nĩ tũmonererie kwĩ Ngai reke tu matikoigage kwĩna maũndũ mamwe nĩ ma baba peke yake reke mamenye maũndũ maya nĩ maitũ marĩa mangĩgũcithia rĩĩtwa rĩa Mwathani tũkĩgucĩrĩria ciana citũ cithiĩ kwĩ Ngai tondũ tũrĩ atongoria naguo ũndũ wa mũico ũngĩenda kũrĩkia tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda kwaria igũrũ ya wendo kana mbica ĩrĩa ũngĩhe ciana ciaku nĩ ũhoro wa kũmonia atĩ we nĩwe you are great reke andũ mamenye mũndũrũme nĩ mũgambo waku ũmenyeke nĩ kila mtu na nĩ mũgambo wa wendo tondũ Ngai aragia nĩguo twĩragwo thĩinĩ wa mbuku
ya Ayubu 37 akainainia thĩ mũgambo wa Ngai ũinainagia thĩ nawe waku reke ũinainie ti gwĩkĩra guoya no andũ magakena baba nĩ aria baba nĩ atuonereria njĩra baba nĩ atũtwara kũrĩa kũngĩ baba witũ arĩ igũrũ nĩ atuonagĩrĩria njĩra na ndatũtigaga na nĩ tũhotaga kũmenya mũgambo wake ona reke mũgambo waku ũmenyeke nĩ ciana imenye ũrĩa wendaga na ũrĩa wĩkaga na imenye njĩra ĩrĩa ũcitwaragĩra na nĩ tũgũtuĩka a kũrathimwo ngwenda kũhoya ithuĩ maithe tũnyite ciana tũcitware he Ngai na rĩkĩo Daudi akiuga oigire ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩ akenire erwo tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba no tũtigagĩtuĩke ta maithe marĩtwo thĩinĩ wa mbuku ya atirĩrĩri bũrũri 2 ũngĩrora hau verse 17 na ũngĩrora hau verse 10 and 12 nĩ ũgũkora maithe matwarĩrĩirie ciana ikehie ithuĩ reke twage gũtuĩka ũguo reke moigage nĩndwakenire rĩrĩa nderirwo tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba no ti kwĩragwo atĩ rĩrĩa warĩho nĩrĩo andũ morire reke twage gũthiĩ cia atirĩrĩri bũrũri 2 no tũthiĩ ũrĩa Daudi aroiga nĩ akenire rĩrĩa atwarirwo nyũmba-inĩ ya Ngai na ithuĩ aciari reke twĩke ũguo na ona twĩka ũguo wendo wa Ngai ũcio arĩ igũrũ no ũgũtũkinyĩra na nĩ tũgũkena nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku tũteithie tũkĩnyitĩre na tũkĩhithe thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũhote gũgũkenia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani twahoya amen mwathani amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra tũkĩrathimagwo nĩ ithe witũ ona tũgĩciaga kĩrĩa mwathani atũrathimĩte nakĩo ũgĩthaitha angĩkorwo ũrona ũrĩ wiki na hena ithe handũ na rĩngĩ ndahotete subscribe thĩinĩ wa YouTube yakwa share nake na nĩ ekũrathimwo rĩngĩ wĩ mũtumia nĩ wega mũthiĩ ũmone na mũthuri waku thĩinĩ wa wendo na angĩkorwo rĩngĩ wĩ mũthuri na wĩna imwana nĩ wega onacio mũcĩe nacio rĩngĩ wĩ mwanake na baba wanyu ndanahota kuona ĩtĩkĩra gũcĩe nake nĩgetha ũhoro ũyũ ũtambe kila pahali nĩgetha mbica njega ĩngĩcurio ngoro-inĩ ya mwana yoneke ya ithe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani amũrathime na mũkĩre.